Nubirega kuwe tohoro wigi airitu ura marahodera vibrator ati ukaigua vuu warumu iradi wogoduka ke view sasa vibrator ni tunya mototo tu connecta na thitima wa connect na thitima ri ugacoko ugaikia kuria na hidiria kuria kuria githima kia kia muoyo na hidiria wamenyera gutumira vibrator ndigukuhitha ona kihiko ini ndukahota kuingira andu wa mahuthagira mari nyumba e me nyumba kai utakugura kanyamu wikare na ko nyumba ai andu maiguage rumu vu nei baiguage tari ngari iraruma ani guthondeka urathondeka andu guthondeka urathondeka hindi ehe ehe na mudu igatiriri uraturira ko igatiriri riu Janet wa njira ndikahuthire vibrator kana ngihuthire indo ici ingi na ni ndi na muthuri na ndaigua mewiwi ma mwiri batie gwika atia mundu ucio ni akiriririe nginya agie muthuri mundu rare na giciko ndu rare na boko ni arahia ehe angikorwo bibilia ni yugite ati o mundu ni akoragwo beirwo mundu wake ri wewe ugithie wa uthie mugaru na watho wa ngai ona ka hiuha ri ni gakuhora tondu ku hiuha no nginya uri hiuha ini no ugaguikara ugu ugacoke kahore thie bafu reke thie bafu we oge na tumai tuhehu ni uguo ya re maranyonga manki ah kwa jasio na ni aige bado Taru mundu me mungihingirwo nake karumu oguo utare nguo utakire undu ungi onae muhonoku onae muhonoku gitire kia honoka tene tene gitihonokaga kiu nikio giatumire njire atumia atiriri tigai kuima thuri tigai kuimana tondu kiga giki ri gitiobetwo kiri kihonoku reke twarie ma niguo na kuhonoka ri kuhonoka tikuga ati tuimanage he muthuru waku Viu. Ore akwa hoteka jugaga reke ngikwire. Na ni ngukani atumia are maimaga thuri ati tondu muthuri ni obanite. Athuri ni maimagwo. Na athuri ona thuku ici ni maraimana ndugathake. Ndukana ime muthuri ati tondu ni obanite. The more wa muima ni hindi ahotaga guthie. Ona wamenya ni araheya ni arathiite ira muhe. Atakire wewe gitagira maguaga ati hi ni ngurwara ki miake yoyo theri utari warwara ri na ringi aturaga thiite ni woturaga we gitagira ona ngimenya ni arathiite ira na ni arakomete na muhiki make sure ni wa muhe kwanja muthenya ucio ndukana muime uko muima ni undu wake the more wa muima riu ni hindi agia na kigwatio sex yatuikire ati mwathie gitanda ri no kwirekia mundu athia ereketie uguo ta kifo cha mende kifo cha mende niguo ikuaga irorete iguru uguo nyenjeri nyende ndonaga ikuaga irorete iguru uguo ehe ugaturaga urorete uguo ona ungirwo ni muthuri ati twike ga style gaka ndukwenda gwika tondu we ni wamenyerire kifo cha me kifo cha mende atumi uhoro wigi gukira hindi ya mareka giko giki uraigire ni mabati gucoki uraminaga atia ndenda kuga atiriri to nginya ati hindi ira mureka giko giki ati wikarage uguo ta mundu uthirire riu hindi yo uikarite uguo wetereire muthuri athinge athinge nginya riri ari athinge mundu atuike krimino mundu atuike krimino gwake mbere krimino gutuika krimino mutumia krimino ni areka atia ni urahe muthuri ura kwagiriria na ndamera na kuhe muthuri ura kwagiriria ni gwika atia na kuhe muthuri ura kwagiriria ni atiriri utige kuima muthuri waku wero ni muthuri muikare uyu muthiri ona ngikorwo pastor Sun augaga uhoro ati rimwe atumia aitaithwe ni tukonagita menya istairo ira muguika kuringana na mwiri wanyu uri uhana kuringana na mwiri wanyu uri uhana ni mufati gukorwo mukirana ni wanyita mufati gukorwo mukirana muthuri okorwo ni kamanke okorwo ni kadogi style okorwo ni kamende okorwo ni kamende Tetero kali jaga.